no ni ngukwira atiriri kwagia no thu wa mau mau wa mugiku na mugiku uri kwagia no thu hauri gutie kwagia na wedo nginya muthenya wa mugi ikuru mena to ikumena nawe to igihetie rumena muno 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 Amwirori na muthikirio witu kuria gothe uraturira gukuhi na kuratwo kwenda gukunyita ugeni hamwe na Pastor Mwai nitucokete uringi kigongona-ini kia matigari kana remnant na niguo twaranirie uhoro wa maundu maiga na muthenya womuthi tuoka kurunga uhoro wa thina wa mugikuyu kuria hihi mathina maumire andu ni maritie maundu maingi ona anabii ni maritie uhoro wa maundu maingi muno kaigua gwatuikire kwirirwo maundu macio mothe makirikwo nginya ng'enda-ini cia ukinyanĩria na muthenya womuthi nikio tuoka turore atiriri gikuyu giki gituri ni hatu handa tuorire laini kana maundu maria mothe magikoma kiria mugikuyu muthenya wa umuthi na tugithii na mbere ni tuguko request tu itike wa subscribe thini wa channel itu na niguo tuhote gukora handu hamwe na gikoo wina kaundu ngera twaririe thini wa channel itu kana thini wa gikaro iki kia matigari itike kwaniria hamwe na ithui na iyo no njira ya tungihota gukora tukwenda gutambura andu aria othe matuhuragira thimu na magatwandikira ngai aro murathima na mwikewe na muririkane kaundu kamwe tu ngai agikurathima na muthenya mweru ukamenyaga ngai ndarikitie nawe koguo utiramakania maundu maria mothe ugikorwo kegerera memarito memega memahuthu as long as mothe nyakura thimana muthenya mweru ngai ndakoragwa rikitie nawe koguo harika undu ndaka ukinyanirie kata yes ngai utorogocho amen karibu sana asanti leo nitwoka kurungwa horwa maundu ma mugikuyu na kana gikuyu gitu pastor gocia ni ukwetwa kihugura gukumitambo ini kona andu ni maheana maundu maingi niguo na kwa ndu mugai kundi kiarogirwo nitwateire makinya twarumirwo ni mau mau you know hale kikogo na kiare githondeku no maundu macio mothe ri reka tuigura igure rauka yes ati no wa rogire ku ni ari hitu wega ni ari yare hitu wega ti akiri hiru ku ni ndi thayo yes tako pastor mai jojo akikogo na kia matigari mohoro ria wama neguo na guko niko matigari yes nda ku nyita ogeni ya santi sana mwana mwiroreri haria hothe ari haria hothe ratwirorera neguo ngai wa matuinya romwe kama hundu mega neguo kuri wenya wo muthi tuko to kiaririe ndumiri ya ngai egie thina wa gikuyu yes ya waumire na nigetha tumenye riu hari aturi ri tugutatua mathina maitu ati neguo neguo ee ngai wa matuinya na hinya neguo neguo kuri na riu ri tukiambiria mathina ma gikuyu ri njuga mwiku ni muisiraeli ee na ngona evidence uri adirauga tondu mwiku hari hari umire ugithoma history ri igutakoria mahundu spiritually ni ukuona wega maumite Congo Basin kana na kuria Cameroon niguo history yugaga ati maikaraga na kuu mutito ucio no obviously matiari original inhabitant a mutito ucio wa Cameroon kana Congo Basin bado ni guka mokite tondu moka magicaragia kundu kwega gwa guikara na haria ungithoma maandiko wega Isiraeli ni meretwo ni makahurunjirwo mabururi-ini mothe ni Ngai ni meretwo ni makahurunjirwo mabururi-ini mothe uguo ri Isiraeli mahurunjwo ni mathire na njira itiganite na muthenya wa umuthi ri mugikuyu kuma na kuu Cameroon ni aturaga mutitu ri agigiuka okite na guku gwitagwo kirima nginya muthenya wa umuthi ni kuu aturaga agikinya kirima ni akionire bururi we mwega angirithio hiyo wake angirima kundu kunoru na agikendia kurima no mundu ucio akiuma na kuria ri ni ari na ungai na nikio onaga muthenya wa umuthi okire oe mathani ma ngai okire oe thahu kirumi na mugiro maundu maria tabatie gwika ni oe njira cia ngai na ni oe kurumirira muno mathani ma ngai uguo na bibilia ikiuga ni yuke ri yakorire mundu ucio ni oe mathani aturaga na bibilia Isiraeli ya na hau ni ho andu matari mamenya ni oe mathani na mitaratara yothe ya ngai ona kiugo giki gicoka kuga ati ni giuke miaka mingi muno na ari na kindu gietagwo wendo niendete muru kana mwari wa nyina no ni gwakinyira handu mbeu njuru ya mucukanie giuka makihitithanio tondu mucukanie angirora handu hena ngwatanĩro ri ni arehaga rumena akihitithania mugikuyu ahitithania mugikuyu ona umuthi uyu matire mendana
matire medana muthenya wa muthe matuire medanitie matuire mariyanaga matuire maninanaga ukora mugikuyu agithie kwa muganga kuni na mugikuyu mwenzake ukoraga agithie kwendia mugikuyu mwenzake athiaga akariha mugikuyu mwenzake uragoka na biashara yake thire ikuyu matuire medanagia ungithi haha ucarie athuri aya akuru ri arĩa moĩkĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ rĩ nĩ ũkũigua magĩkwĩra atĩ tene mboco yagwo nĩ yekaga atĩa nĩ yenyũranagwo ũguo nĩ kuga mũgĩkũyũ agayanaga kĩrĩa enakĩo gĩkĩnini kana gĩkĩnene nĩ agayanaga na mũndũ ũcio ũngĩ na ũndũ ũcio warĩ ho bamacĩ ona hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wabamĩirwo nĩ mũthũngũ mau mau tondũ nĩ maingĩrire mũtitũ kũrũĩrĩra wĩyathi wa tĩri ũyũ tũkinyangĩte ona hĩndĩ ĩyo marĩ na wendo no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ekundi kĩrĩa kĩaingĩrire mũtitũ mateingĩrire marĩ othe nĩ kwarĩ na andũ metagwo ngati arĩa makĩgũrirwo nĩ athũngũ na magĩkorwo marĩ njaguti cia athũngũ cia kwendagia gĩkũyũ wenzao na maũndũ mambirie gũthũkĩra kuma hau tondũ nĩ kũrĩ arĩa maingĩrie mũtitũ marũĩrĩre tĩri nĩ kũrĩ arĩa mataingĩrie mũtitũ magĩkorwo marĩ njaguti cia athũngũ acio nĩ mendagia mau mau wenzao moragwo nĩ athũngũ na manyitwo manyamario na mekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe mekirwo andũ acio makĩmendia makĩmendia kĩrĩa maheagwo nĩ athũngũ amwe magĩkĩandĩkwo mawĩra gwa athũngũ matũre mahinyagĩria mũndũ mũirũ mwenzake hĩndĩ ĩyo mboco nĩ yenyũranagwo ona arĩa maingĩrie mũtitũ marĩ na wendo maumagwo arĩa maingĩrie mũtitũ no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ kwagĩa na ũthũ wa mau mau wa mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ rĩ kwagĩa na ũthũ hau rĩ gũtiĩ kwage na wendo nginya mũthenya wa mũgwe ĩkũyũ rũmena nĩ tũĩ kũmena nawe nĩ tũingĩhĩtie rũmena mũno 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 tondũ arĩa mathire mũtitũ arĩa marĩ nja nĩ kũrĩ mahũndũ wantuthiri mekire kĩndũ kĩa mbere nĩ mathire makĩoya mbũri na ng'ombe cia arĩa marĩ mũtitũ na makĩoya atumia ao arĩa makiuma mũtitũ nĩ makorire kwĩna kĩronda matangĩahotire kũhonia na nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa marĩ naruo rĩ onao nĩ mokire makĩruma ngati nĩ ũndũ wa ũrĩa makorire tuma kũrũĩrĩra tĩri no nĩ twakora inyuĩ mwatigirwo nĩ kũtũnyarira mwatũnyaririre rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũmena mũgĩkũyũ nĩ arĩ rũmena na nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo ũkoroku kĩrĩa gĩatũmire ngati ciendie mau mau nĩ ũndũ wa ũkoroku wa indo iria maheagwo nĩ mũthũngũ rĩkũ kwandĩkwo mawĩra gũikara mũtũrĩre mwega kũheo cukari ndĩ gũtiarĩ cukari gũtiarĩ rĩu mũthũngũ ndagĩũka na kanyamũ kahinyu ge cama mũno ge cukari mũgĩkũyũ nĩ mũndũ warĩ na ũkĩ wake wa kuma tene akĩaga kũiganĩra na ũkĩ endie ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa cukari na kũheo mawĩra mũthenya wa ũmũthĩ ka opportunity gothe konekaga nĩ mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ no akwendie nĩ tondũ wa kanyamũ kanini mũno ona rĩngĩ gũtiĩ kĩndũ aragunĩka nakĩo no akwendie wehere ũguo matukũ macio rĩ rũmena rwambĩrĩirie kuma hau gĩkũyũ makĩhĩtithanio o enyewe ciana cia ngati ikĩrumwo nĩ athuri arĩa maumire mũtitũ tondũ marĩ na ruo nĩ ũrĩa makora kũhana rũmena rwambĩrĩirie kuma hau na kuma mũthenya na nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtiendaine thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ na nĩkĩo ũrona nginya ũrĩa akũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũhe itanauma hau atĩ andũ aya mathire mũtitũ nĩ marĩ na ũngai nĩ ndakwĩra kuma tene ona mũthũngũ atarĩ oka andũ aya nĩ marĩ na ũngai na nĩ kũrĩ mĩtugo marũmagĩrĩra ya ũngai na maathani ma ngai nĩ mathũrĩte thahu nĩ mathũrĩte mũgiro na mehia nĩ mathũrĩte na nĩkĩo wĩiguaga mũndũ tene angĩanyitirwo na wĩhia rĩ agaragaragio na mwatũ akamundio na ũngĩthoma maandĩko na Isiraeli ũrĩa mekaga rĩ nĩ kũraga moragaga mũndũ ũcio na kũmũhũra na mahiga rĩu aya magaragaragia mũndũ na mwatũ nĩ kwarĩ njĩra cia gũtheria mũndũ ona maandĩko-inĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Alawii ũthome Alawii ĩmwe ũkĩte ũguo nĩ ũkũigua ũrĩa athĩnjĩri Ngai matheragia mũndũ wothe wĩna mangũ kana kĩng'ũki woka kũrĩa gĩkũyũ nĩ ũgũkora nĩ mathiaga gũthahũra mĩciĩ nĩ mahũraga mũndũ na taatha ena thahu o wothe arĩ naguo andũ acio nĩ marũmagĩrĩra magongona no nĩ mokire morĩte magĩũka mehereire ũngai ũrĩa makĩenda gũtua kahũndũ kao kokene gatarĩ thĩinĩ wa bibilia
na guti hede mu gwiko akorano na biblia mm-hmm. ona to uragaga biblia ni gukayokire guti hede akorano na biblia riu mekuria aria maingirie mutito ndo mari na ungai ri mathie kurwa kurwirira wiyathi ri mathia metheretie mathia metheretie na gwitheria ni kuga atiriri mundu wothe wahikanitie ndathengagirira mundu waja gutire mundu bamase matuko macio agiathire orie nyina ito letrona muthenya wa muthisha na igika kana nyina ri athi agire mwanake wari kare ya muri ugitiyo ati amuri ni ndirakwenda nga ni ngukuiga gwakwa mahundu macio matiari ho muthenya wa muthenya makoretwo kuo ni maingi tone twakio irio thungu tukiwikira thini witu tukiriganirwo ni mitugo itu ya gwitigira ngai tukiamukira kigongona kia mundu ungi kiria gitakoragwo na thoni ya ukago tuhitithania na ngai witu aya matonya mutitu mathi ya metheretie ni mahotanaga mbara muthenya wa muthi kiria gitumaga mbama zitu hoto ni tondu wa guthie twithahitie thini wodu wothe turenda gwika nebu tarehe ujena shiro iromete shiretwo jenzi ri ndakwirire andu acio no manini rumu no street ini tondu matirakorwo metheretie na matiu injira cia gwitheria no ni mathie itaini mundu ndokiraga uguo gathi itaini ni kuri njira cia gwitheria ngai wa matu ini ahotane ahotanaga bana ya andu aria thingu acio maingira mutitu ngai ni amahotanagira ni metheragia no ni kuri unafi warutetwo ndungata ya ngai tondu ni makoragwo na thinjiri ngai magithie bara ni mabaga kurugama magathomerwo mathani ma ngai na makaheo strategy na protocol cia ngai mundu wothe wathiaga na hau akaga kwathikira uria andu aya mahana ati ni maretheria agiathire mbara-ini akorwo ri wambere kuhurwo rithathi ni akuaga tondu ni ethahirie ngai wa matu ni ndamurwagirira no ni kuri na unabii thiini wa andu acio mari mutitu ri ni kuri na unabii marutaga kindu kia mbere ni merire mau mau aria mari mutitu ngai angigatuhotanira mbara na ni kuri nyimbo mathiaga makiinaga ngai angigatuhotanira mbara tume thiini wa mutitu uyu twi muoyo na tukure bururi witu moko-ini ma nyakeru ni tukamurutira magongona ma gucokia ngatho niguo no reke ngwire undu uria fani mauma matiarutira magongona mariganeirwo mauma matiarutira magongona tondu makinya kuria gicagiri ni makorire mahundu maria mataespektaga andu ao ni mamendirie muno na magikorwo mahundu ni mathukire nginya mici yao matiarutire magongona na ni makorire kigongona kihuritwo muno ni muthungu tondu muthungu ni amenyire hinya wa andu aya ni kigongona kiao akihura kigongona matiarutire magongona ma gucokia ngatho undu ucio ungi ni atiriri me mutitu ni meritwo na mungikahotanirwo mbara mugakira ngai wanyu kigongona riu ni ngukwira haria thirie ri uhoro wa gwakira ngai kigongona na ni kio bama se njaragia uhoro wa gwaka kigongona na ni ndiragia uhoro wa kanitha njaragia uhoro wa kigongona kigongona ri na ni ngutariria muthenya wa umuthi ni different muno na kanitha tondu riria kwagwetwo kigongona ri andu aingi meciragia ni kanitha ta riu ri thiini wa kigongona giki kia matigari nii njui ndaheirwo kigongona ni ngai no ti kanitha ukoraga kuingi ri kugayanitio toguo urona ngayanitie haha andu metikitie na guku niguo kigongona no kigongona ri ni kiri mikono kana fiti iria githimagwo ni ngai ta riu guku tukinyangite ni kigongona to haha ngayanitie nja ona ngiuma nja ri kiu ni kigongona nginya nja riu mekuria ni merirwo ni athinjiri ngai ngai amuhotanira mbara mahundu mari meri mukauta magongona ma kumucokeria ngatho tondu ni amuhotanira mbara na mukamwakira kigongona ona ngithoma maandiko maya wambitie na kuria Genesis ni ukuigua ndungata cia ngai wambitie na Nuhu ona Adamu ni marutagira ngai magongona kuria guothe ngai wa matu ni amatoraga nginya Nuhu nginya Iburahimu ukite uguo ndungata icio ni ciarutagira ngai magongona kuria guothe ngai wa matu ni amatwaraga mwiku ndahitanitie na kirikaniro hindi iyo mutitu ni amenyaga ni ngikahotanirwo mbara ni ngai ni ngamurutira igongona ona tuthomaga maandiko ma Jefitha tukaigua ni agiire na mwihitwo na ngai akira ngai kiria gikandunga ni ngakurutira gituike igongona ria njino uguo niguo maitha maito matuire makira ngai twauma mutitu
nitugakurutira magongona ma gugucokeria ngatho tucoke tugwakire kigongona kigongona gitumaga andu maumie ukomboini na kigongona ni kihonagia nginya tiri wa bururi nekuo mauma ri matiakire kigongona matiakire kigongona na matiarutia magongona ma gucokia ngatho okay no ni kuri undu mekire ni mokire makiruta magongona makuruma ciana cia ngati må ndå wothe å rathikä rä ria hekä ria ngwenda ä å ria kana nä mwana wa ngati mwä rwitå mwana wa ngati we ngati itiarä na tha icio ona itiagayanaga no igua rä u ciroka gwä tahä ra nginya indo iria citigirwo nä mau mau andå acio matiaga yani marä na ũkoroku andå arĩa mambĩrĩirie mambä rä rie ũhoro wa ũkoroku nĩ ngati thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na magĩ ũka makĩgwatia andũ mũcarĩ ũcio wa gå koroka må thenya wa måthĩ rĩ nĩ wega må ndå ethime tondå ndangĩ henie na henie ngai athikä rä rie å guo eyå ria atĩ rĩrĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ arĩ å ngiri ndĩ ũcio angĩkorwo nĩ arĩ ũkoroku ũcio rĩ nĩ mwana wa ngati na amenyage nĩ arĩ kĩ rumi kĩa mau mau thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa wĩ kuo wa bũrũri wa Kenya rĩ kå ihuire ciana cia ngati no meĩ taga ciana cia mau mau mwana wa mau mau akoragwo na roho ũrĩa wa maithe mao wa mau mau ndangĩenda kuona mwana wa ũrĩa ũngĩ akĩ rarĩra kana akĩ hũta no må thenya wa ũmũthĩ arĩa maihũrĩ te thirikari-inĩ nĩ arĩa metahagĩra makĩ rĩ aga makĩ ungumanagia acio matiendaga kuona nginya ciana ciene ikĩ hona mendaga kuona mathibitarĩ makĩ aga ndawa icio nĩ ngati icio nĩ ciana cia ngati mendaga kungumania mbeca cia mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ icio nĩ ciana cia ngati acio ti mau mau na ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ ndĩ mwana wa mau mau ũrore mĩtugo yake angĩkorwo we nĩ ũrona atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ tha nĩ agayanaga tondũ mboco ĩrĩa yagũaga nĩ menyũranaga rĩ andũ acio rĩ ũkamenya acio magayanaga kĩndũ na ũrĩa ũngĩ rĩ icio nĩcio ciana cia mau mau thĩinĩ wa thirikari andũ arĩa twĩ nao mwana wa mau mau nongo ũmwe kana erĩ cingĩ ciothe nĩ ngati na nĩ kĩo monaga bũrũri wa ihũra corruption ũguo tondũ arĩa makoragwo kũrĩa nĩ ciana cia ngati nĩ kĩo bũrũri wa ihũra corruption ũguo nĩ ngũkwĩra atĩ rĩrĩ matiarutire kĩgongona gĩa gũcokia ngatho na matigana kũruta kĩgongona matigana gwakĩra ngai kĩgongona kĩrĩa kĩratũma ngai atwĩre tani anjarahũre anjĩre njakĩra kĩgongona thĩinĩ wa tĩri wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩtarĩ gĩakũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩgongona nokĩo gĩkahonia andũ kĩgongona na nĩkĩo gĩkahonia tĩri wa bũrũri wa Kenya the moment kĩgongona gĩkarũgama rĩ nĩ gĩkũndiru na magongona marĩa makĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magongona matarĩ mega tondũ nĩ maingĩ mambararĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ithuĩ na ithuĩ nĩ tũbĩraga kwambararia kĩgongona kĩa ngai na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kũrari ũhoro wa kĩgongona kĩa ngai andũ aingĩ maiguaga tũtibatiĩ gwaka kĩgongona no ũkariganĩrwo atĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mabũri masoni na iruminati na masoneki mahandaga igongona ciao rĩ andũ maregire kuga matibatiĩ kũhanda nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrahanda kĩgongona gĩa gũtwaragĩrĩria kwarĩrĩria ciana citũ kwarĩrĩria aciari itũ arĩa matigarĩte kũrĩa tũrĩthiaga tũkahoya ngai witũ na mana roho rĩ andũ monaga hatiĩ bata wa gwaka kĩgongona tũre tũhinyagĩrĩrio nĩ magongona marĩa mahandirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna bata wa gwaka kĩgongona na twakĩre ngai kĩgongona kĩrĩa kĩama acio matigana gwaka kĩgongona wega ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwakĩra ngai kĩgongona na ndauga acio marĩ mũtitũ nĩ merirwo nĩ athĩnjĩri ngai arĩa marũgamaga makamarathima matanathiĩ mbara-inĩ makĩrwo mũngĩkauma mũtitũ mũgakĩra ngai kĩgongona ti kĩgongona kĩa ũndũire merirwo merirwo magakĩra ngai kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ wake kĩgongona kĩa ũndũire na gĩkorwo mĩtugo ĩrĩa ũreka nĩ ĩraregana na ũrĩa andũ arĩa marathĩte rĩ ũkũmenyage kĩu ti kĩgongona gĩtingĩarĩrĩria bũrũri o matiarĩ make kĩgongona gĩa kwĩguna marĩ make kĩgongona gĩa kũrehe andũ close na ngai yes. macoke mamarute mĩtugo ĩyo maikaraga nayo mũtitũ yatũmaga mahotane no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakora andũ nĩ mararegenyũka maka kĩgongona nĩ ũndũ wa personal interest ciao maka kĩgongona hatirĩ handũ maithe maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩnjĩra atĩ wakoraga mũgongoni fulani ekĩte mbica yake akamĩthecereria mũtĩ-inĩ kana mũgumo-inĩ hatirĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuokire tũkĩingĩria ũthũngũ ũrĩa
thini wa makanitha ngometa makanitha tondu tikigongona tondu muthenya wo muthi guti hindi ungia ka kanitha ucoke wikire bica yaku we ni wehunjagio kundu kou na nikero na ginya muthenya wo muthi ahunja marahoya ta ngai ate ginya mundu ni urona kiratu ni giake ni kiracunu yeni but then they only out he kiratu giake ni kiracunu yes ukonaga andu makite kanitha na andu ni mahumbitwo maitho ukonaga ate muhunjia ate hara rooftop ine ni kwarauma no wa murora wega ni urona guku ri ina mikanda ya kumuharurukia no ukona ashirika makenete muno ate muhunjia wao auma iguru nari kia samoni yake ate ukona ni aki ni abata iguru mahundu ma andu makihenio ugoci ucio mundu arenda kuoya tore Jesu Kristo na sarethi kana muraika aumaga iguru ugoci ucio mundu arenda kuoya ri ucio niguo uninite makanitha makaga hinya nikero na andu aya magibiki miracles na ciama na mahundu maria mangi niguo kigongona gitikiragwo bica ya mundu wekira bica yaku na mukaguo iyo ni kanitha ucio ni undini kigongona kia ngai ari mundu cietaga thuna gogi cia ngoma wacoka kigongona-ini kiu kiaga gukorwo na mihaka tondu andu aingi maruga ukai o uria muri yes kiu ti kigongona kigongona kia ngai ni kiri mihaka ona riria Jesu Kristo na sarethi akorire thunagogi no menya thunagogi ciakagwo ciakagwo na ikaigirwo mitaratara yacio hindi iria akorire ati kuria ni kwendagio andu makiguraga ri ni arakarire na agitheria hekaru na mbara yari nene muno muthenya wo muthi urakora ithuĩ ni ithuĩ tutongoretie ni ndiretikiria mutumia wakwa aingire kigongona-ini ena mini acirikane maramuona nginya nguo iria ekirite cia thiini acoke aingire haria ahunjagiria andu na nie muhunjia ngirite yo hau tondu ucio ni kanitha tondu kigongona ni kiri mitaratara yake ya ndu magaga ngai bata ni ngoro ngai endaga ngoro ni nguo korwo ngai akorwo na bata na ngoro ri ni mathiĩ njaga ona icio matigekire githĩ ngai ndanene na bata na ngoro ni mathiĩ njaga na bara angĩkorwo ni ũracirithio ni thamiri yaku ndũgathiĩ njaga ri ũkamenyaga atĩ ni kũrĩ mahũndũ ũtabatiĩ gwĩka ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũrĩ mũciari waku ri thĩ tiyo wagũciarire no ũthiĩ njaga wa ngai ũrenda gũka njaga nĩkĩ ũngĩtwo nĩ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ kana ũthiĩ wobici rĩ ũthiaga wĩkĩte nguo ya gĩtĩo ũregaga gũthiĩ wobici njaga nĩkĩ ona ndũmorie hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ interview ona he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmoria ona interview icio rĩrĩa marathiĩ rĩ mũndũ athiaga ekĩrĩte wega na agathondeka nginya njuĩrĩ tondũ nĩ interview ĩrathiĩ no gũkũ kwa ngai rĩ nĩkuo tugaga atĩ ngai ararora ngoro tũkage njaga handũ ha kũrathimwo nĩ kũrumwo tũrumagwo tondũ tũthire kigongona-inĩ twĩthahĩtie maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga mũgumo-inĩ kana kũrĩa guothe mahoyagĩra ngai nginya irĩma-inĩ matiathiaga na mĩtugo ĩrĩa tũthiaga nao matiathiaga na mĩtugo ĩrĩa tũthiaga nayo aciari aitũ a mũhĩrĩga wa cara rĩ mekĩraga nguo ndaihu na magekĩra ĩngĩ thĩiniĩ mekĩraga igĩrĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũkĩoya kĩgongona kĩa mũndũ mwerũ tũkĩambatĩria nguo tũkĩguũria njaga itũ tũkĩagĩra ũmbi wa ngai gĩtĩo nake ngai wa matu-inĩ agĩtũrekereria mahũndũ ma ũrathoni nĩmo maihũrĩte thĩiniĩ witũ ona mũhunjia arũgama kĩgongona-inĩ gũtiĩ ciugo atangĩaria njĩtĩkĩtie kĩgongona nĩ kĩrĩ wĩtigĩri wakĩo kwanja hau ha ciugo rĩ rĩu rĩ tondũ ĩrĩa nĩ kanitha rĩ na nĩwe na roho wake nĩguo ũrathamaka kũu rĩ gũtiĩ ũndũ ũtangiuga no kĩgongona kĩrangairwo nĩ ngai nĩ kũrĩ mahũndũ ũtangĩaria wĩ thĩiniĩ wa kĩgongona ngai wa matu-inĩ nĩ arĩ rũirigo kĩgongona nĩ kĩrĩ wĩtigĩri maandĩko maugaga arĩa matonyaga nyũmba ĩyo atĩ mainainaga makamaka mamenya nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩ irumi na nĩ ĩrĩ irathimo mũthenya wa ũmũthĩ ũrona mũndũ ekĩte nguo nguhĩ athiĩ kũgĩra kĩrumi kanitha-inĩ agacoka akainũka mũciĩ agakũhũragĩra thimũ wĩ mũhunjia agakwĩraga hoera ndĩna mahũndũ itamenyaga kũrĩa maumire wathire nyũmba ya ngai njaga ũkĩrumwo mũthenya wa ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ ũguo na njĩra wĩ njaga kũgĩa na mũthuri wĩkindĩrĩte wĩna ũngai one mũirĩtu wĩ njaga ũguo nĩ kũmũrumaga mũrumaga augaga atĩrĩrĩ kaĩ ũrĩa kĩrata maraya ĩ nĩ warumwo mũthuri ũcio nĩ akũruma roho ũcio
akugwetera wa umaraya nigo gukorwo withinye waku e muthenya wa muthi ni andu aigana marumitwo tondu maragikira nguo cira cora mwiri ni andu igimuno marumitwo uguo hedirya andu aya ni kurafatania kigongona bamasi yes na ni data ari die dauga kina tofauti muno na kanitha andu matire ma understand kigongona niki kindu kia mbere njuge kia bagia thiini wa mundu kigongona kia bagia thiini wa mundu ni tui o wega ati hedirya Jesu Kristo wa Nazarethi ari muhuro wa riowa maandiko ni maugite o wega ni agaka kanitha uria nginya huho cia kwa ngoma itika wenyenia adoma kwa tutifatia kwa ona kanitha ba masimatiko ma ati nita tanie mwa ifatia kwa kolode mtu mwa guthiaga no difatia kwa ona kanitha Petro ma na gitini akiria marumaga Jerusalem niguo kuri wari kanitha mwake ni mari na kuria maumaga niguo muthenya wa muthi kigongona ni kiri utheru na ni ngutariria andu andi mere atiriri mundu ndathiaga ethahitie kigongona-ini atumia matithiaga hindi iria mena ageni na ni guo ni guo njitikitie kigongona kihana ni kuri na hunjia ingi maugaga ngai oka ri akorwo atumia mena ageni akamatiga uguo tutikambatana mä rä no tukorwo nayo uguo korwo maakorwo na ageni ni magacenjerio mä rä matu-inä hatirĩ handũ tũrĩ twaigua mũndũ aingĩraga na ihinda rĩake rĩa kĩ ena ageni inyuĩ atumia no kĩgongona-inĩ nĩkuo mũrenda gũka mũno mũhana ũguo na maandĩko maugaga wega hĩndĩ ĩyo mũhana ũguo nĩ mũthahĩte wagĩũka kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo ũhana ũguo rĩ ũcoke atĩ ũke ũrute ũtungata thĩinĩ wa kanitha rĩ andũ nĩ maranina mawĩra andũ makanina ihiko ciao nĩ tondũ wa kweherera mĩthingi ya ũngai kigongona ni kiri gwitheria ona nginya athuri ni kuri gwitheria we wi muthuri we uhikanitie ndukanaroke kigongona ni ukumanitie na mukaguo kiu ni kigongona kanitha no uthi uri ukwenda iyo ni ndini na ni kio hujia marahujia makamwira rokai mukomanitie na atumia anyu te maandiko maugite maundu maria mwiragwo hau no kigongona ni kiri na thiku ithatu cia gwitheria ugithie kigongona-ini yes nie njũĩ hakwa ndĩ mũthĩnjĩri ngai batiĩ gũtheria kuma Thursday athuri a kĩgongona ndĩmarutĩte kuma Friday mathengere maume o rĩrĩ na nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra athuri a tene nĩ marĩ na thingira wao atĩ hĩndĩ ĩrĩa cũcũ kana mami ena ihinda rĩu mũthuri ũcio ndangĩakuhĩrĩria cũcũ kana mami ithuĩ mũthenya wa mũthĩ tũramakuhĩrĩria tondũ mena ihinda rĩu no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra kwĩna divorce nyingĩ mũno na kwĩna kĩndũ gĩtagwo ũmaraya mũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa athuri arĩa maikaraga ũguo rĩ mĩciĩ yao nĩ yatũraga ũmũthĩ ndĩratũra tondũ ithuĩ twĩtuaga ogĩ maandĩko marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa monata marĩ ogĩ nĩ hĩndĩ ũrimũ wa maihũrĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ ũrakora ihiko nĩ gũkua irakua tondũ ithuĩ tũtigaga mĩtaratara na mĩthiĩre ya ngai acũcũ matioraga na hĩndĩ ĩyo guka nĩ akoragwo na thingira wake nake cũcũ he nyũmba ĩrĩa akĩirwo arakoma kĩhiko kĩu nĩ gĩatũraga tondũ andũ acio nĩ maigire mĩthingi ya ũngai ithuĩ tondũ nĩ twaburĩkire mĩthingi ĩyo rĩ ihiko citũ itirarũgama ona andũ magatiganĩra hanemuni-inĩ ihiko citũ itirarũgama nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka no maguka nĩ makoragwo na mathingira atĩ mũndũ ũcio rĩ ena ihinda rĩake rĩa gũtenga athiĩ athaithe ngai ona ngĩumĩrire kũrĩ athuri arĩa angĩ mathiĩ makahoe mbura ngai nĩ auragia mbura no mũthenya wa ũmũthĩ tũma kĩgongona-inĩ kĩo rĩrĩ tũke kanitha-inĩ ona tũngĩhoya tũbaibureti ngai ndacokagia mahoya na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũrona ona nĩ ũgũthiĩ ũrutĩrwo igongona nĩ mũndũ no aumire o rĩrĩ gwake na mũka ngai ndangĩcokia igongona rĩu tondũ gũkomania gũkũ nĩ kĩgongona nĩ kĩgongona okay na reke ngwĩre ndũngĩruta magongona merĩ no nginya wĩtherie ũrutĩre ngai wa matu-inĩ igongona no ndũngĩũka na magongona merĩ haha wamarũgamia mbere ya ngai na nĩkĩo mũtumia onake ihinda-inĩ rĩake rĩa mweri ndangĩthengerera handũ harĩa ha mũrĩa maandĩko nĩ maugĩte ũguo tondũ onake rĩ e thĩinĩ wa kĩgongona gĩake maũndũ macio ũguo nĩguo magĩrĩire gũkorwo kĩgongona kĩiguo mĩthingi yake yo theru andũ mangĩgetana metheretie me thĩinĩ wa kĩgongona kĩu kĩna ũtheru rĩ ngai nĩ arĩcokagia na ihenya kĩrĩa kĩratũma wone andũ matũũraga makanitha-inĩ mahoyagĩrwo nĩ magire gwĩtigĩrithio kĩgongona nĩ ahunjia makĩrwo ũkai o ũguo mũhana na inyuĩ mũgũtũũra mũhoyagĩrwo na ngai ndagacokia
na keto igire uhoro wa waki wa kigongona na uhoro uyu ndi wanagiririe iguru iguru ni turi uka twaririe uhoro wa gwaka kigongona thama na mwiro ituka kirutaga kirekaniro thama 35 muhari wa inya na ni kuri andu matata ukirwo mau mutitu ri ni kuri andu mari na gakuru ni kwari gwaka magongona manage maria mekite muthenya wa muthe makugane magongona macio ma tene ri ni manage matari moneka thama 35 muhari wa inya madeko marauga atiriri nake Musa akiaria na kirinde kiu giothe gia ciana cia Isiraeli agikira atiriri undu uyu niguo Jehova amwathite mwikage akauga atiriri hothithaniai thiini wanyu indo cia kurutirwo Jehova ne madeko marauga tondu twaragi horo cio tukerwa hunja ne majia gwitia besa ne medete besa Musa akimera undu ucio niguo Jehova athanite wikwo ni Jehova wathanite makirwo atiriri hothithaniai thiini wanyu indo cia kurutirwo Jehova mundu owothe uria ukuigua ngoro yake ikienda ri ni arehage kindu gia kurutirwo Jehova andu manyite hau wega mundu owothe uria ukuigua ngoro yake ikienda ndukanarute tondu uraringirio ni muhunjia ruta tondu ngoro yaku ni irenda na kiu nikio kirathimo kiria kionekaga na kindu kiria urarutira Jehova ni arehage kindu gia kurutirwo Jehova na riri indo iria ingirutwo ni ici ni thahabu ni fedha na gicango na ndigi cia rangi wa bururu na wa sambarau na wa gakaraku na wa gatani iria njega ona ngore cia mburi na njua cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha na njua cia mbombo ona mbaũ cia mĩtĩ ta mĩga na maguta ma gwakio na mahuti marĩa manungaga wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio ona ma gwĩkĩrwo ũbumba ũrĩa ũnungaga wega na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi na tũhiga tũngĩ twa gũthecererio ebondi-inĩ ona gakuo ga gĩthũri andũ mathikĩrĩrie wega ũhoro wa waki wa kĩgongona na indo cia kĩgongona ciarĩ ciume kũrĩ andũ na Ngai wa matu-inĩ akĩra Musa mere mahothanie muthenya wa ũmũthĩ ndungata ya Ngai onacio marĩ mũtitũ merirwo mauma mũgakĩra Ngai wanyu kĩgongona indo cia gwakĩra kĩgongona ciarĩ ciume kũrĩ andũ na athĩnjĩri Ngai marũgame mere andũ Ngai wa matu-inĩ augĩte twake kĩgongona na nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ ndĩrarũgama nĩgetha twakĩre Ngai wa matu-inĩ kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtigagĩaka ta kanitha iria cianakwo kĩna mĩtaratara na kĩna structure ciakĩo cia gwaka no ti ta ũrĩa igongona ciana ti ta ũrĩa kanitha wanakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makĩrwo mũkaruta betha na thahabu na gĩcango na mũkaruta ndigi tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ĩbataraga itambaya nĩkĩo merirwo makaruta ndigi na makĩrwo indo icio ciothe makaruta rĩ nĩ nginya nguo cia thĩnjĩri Ngai tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ ndigi iria cia gũtuma ebondi nacio nĩcio gĩikaro kĩu na hema yakĩo na kĩandarũa gĩakĩo na ngathĩka ciakĩo na mbaũ ciakĩo cia gwaka na mĩgamba yakĩo na itugĩ ciakĩo na makinya makĩo nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda kũririkania andũ haha ũyũ nĩ Musa ũrerwo akĩre Jehova kĩgongona tũngĩthoma wega nĩ tũkũigua ona Jakubu nĩ erirwo aikũrũke kũndũ gwetagwo Betheli agakĩre Jehova kĩgongona Aiburahimu nĩ meragwo makĩre Jehova kĩgongona tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ harĩ harĩa athaithagĩrwo hau haigĩtwo no ũtheru no ũthingu Suleimani rĩ nĩ akĩire Jehova kĩgongona tondũ maandĩko maugaga Ngai nĩ aririe na mũndũ wetagwo ũrĩa warĩ ũrĩa wendaga gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona nĩ ithe wa Suleimani Daudi no akĩrwo nĩ Ngai ndũkanjakĩra kĩgongona tondũ moko maku nĩ maitĩte thakame mwana waku Solomoni nĩwe ũkanjakĩra kĩgongona Solomoni nake agĩũka failure ya mbere ya Solomoni akĩyenda mũno agĩaka nyũmba yake mĩaka ikũmi na ĩna nyũmba yake ya gũikara no Ngai akĩmwakĩra mĩaka mũgwanja Ngai nĩ aroraga ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo nĩ Solomoni ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo kĩrũagĩrwo nĩ Ithiramu na Christian harĩa tempo ya Solomoni yarĩ rĩ handũ hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ha occupy irwo nĩ Ithiramu Christian matiĩtĩkagĩrio maingĩra handũ hau
none ngumwä ra atä rä rä kä gongona kä u ona angä korwo ngai nä onire må ndå å yå nä eyenda må no aka nyå mba yake mä aka mä ingä gå kä ra yakwa rä thä iniä wa kä gongona kä u gä akä two nä Solomon rä nä kwarutagä rwo magongona ona å tuä ka Solomon nä acokire akä garå ra hekarå ya ngai akä ngä ria mä hianano hä ndä ä rä a magongona ona kä gongona kä rä a Solomon akorire kå rä a Gibeoni gä ekä rä irwo må no kwarutä rwo magongona kå u kä gongona-inä kä u ngai nä acokagia akorire Solomon kå u Solomon akä ruta nyamå ngiri cia mahaki ma njino ngai akä mumä rä ra å tukå akä må he å gä å guo må thenya wa må thä ngai nä arä bata na kä gongona thä iniä wa tä ri å rä a ombire nä arä bata na kä gongona no ithuä må thenya wa må thä rä nä ndini ciahandirwo nyingä må no no gå tirä kä gongona kä gongona gä tå maga andå maumä å komboinä no ndini icokagia andå å komboinä na ikamoha meciria na nä wega andå othe arä a marä na ngoro ya å gä thä iniä wanyu moke nä guo mathondeke indo icio ciothe Jehova athanä te ithondekwo nacio nä cio gä ikaro kä u na hema yakäo na kä andarå gä akä o na ngathäka ciakä o na mbaå ciakä o cia gwaka na mä gamba yakä o na itugä ciakä o na makinya makä o ningä mathondeke ithandåkå rä a å ira na mä tä yarä o ä rä a mä raya ya kå rä kua na gä ikaro gä a tha ona gä tama kä rä a gä a kå hakania gä a gå cunjuria mbere yakä o na metha na mä tä yayo ä rä a mä raya na indo ciayo ciothe ona mä gate ya kå iguo mbere ya Jehova na mũtĩ wa kå igĩrĩrwo matawa ma kå mũ rä ka na indo ciaguo na matawa maguo ma mene ona maguta ma gwakio na kä gongona gä a gå cinä rwo ubumba na mä tä yakä o ä rä a mä raya na maguta ma gå itanä rä rio na ubumba å rä a å nungaga wega ona tama wa kweheragio na wa gå cunjuragio å tambå rå kä tio må romo-inä wa itonyä ro rä a gä ikaro na kä gongona kä a mahaki ma njino hamwe na kä nyamå gä akä o gä a gä cango gä tariä ta rå gara na mä tä yakä o ä rä a mä raya na indo ciakä o ciothe na kanyå ngå ga gwä thambä rwo hamwe na kå gå rå gwakä o na ciandarå a iria icunjuragio mena-inä hau ya nja ya gä ikaro na itugä ciacio na makinya ma itugä icio na tama wa kweheragio wa gå cunjuragio å tambå rå kä tio må romo-inä wa kuma na nja na higä cia gä ikaro na itugä cia nja na mä hä ndo yacio na nguo irä riri ndune wega cia kå rutaga wä ra nacio handå hatheru nacio nä cio nguo icio nyamå re cia Haruni å rä a må thä njä ri ngai ona nguo cia ariå ake cia kå rutaga wä ra na athä njä ri ngai mehumbä te rä u andå mathikä rä rie wega nä twä rwo maå ndå marä a mothe Musa athirwo nä ngai na nä kä o ndamwä ra kä gongona ti kanitha na nä kå rä andå aingä må no mbamace må thenya å må thä matirä mataå kwo kä gongona nä kuga atä na rä rä a twari å horo wa kä gongona nä kä hå ragwo må no tå ndå caitani ndendaga gwakwo kä gongona nä oä kä gongona nä kä o kä honokagia andå nä ahå ranaga na å ndå å cio må no na nä kå rä andå aingä må thenya wa må thä mahåranaga na kä gongona no nä matå irie ndini iria mathahirie na magä kä ra waganu thä iniä wa ndini icio tondå ngai wa matuinä ndarä hamwe nao tondå ngai nä arä ruo na kä gongona må ndå wa gå thaka na kä gongona na må ndå wä kä gongona thä iniä wake angä hia nä kå raga å ragagwo kana akahå rwo na mä rimå na mahå ndå mangä maritå hau twendie kauga atä rä rä na kä o kä rä ndä gä othe kä a ciana cia Isiraeli gä kiuma harä Musa gä kä haragania nao andå othe arä a marä na ngoro ciahäahäaga nä kwenda gwä ka wega andå mathikä rä rie nä kå rä andå moka haha makarumana kana makari å rä a mekwenda kä gongona gä akagwo nä må ndå å rä a wä na ngoro ya kwä endera no ti må ndå wa gå tindä kä rä rio na ndå ngä rå ndå kana å horwo tegwo nä getha wake kä gongona mandä ko makauga atä rä rä arä a mainå kire nä marä na ngoro cia kå hä a hä a mendaga gwä ka wega nä kå rä andå mendaga gwä ka wega ona oniraini na nä kå rä mendaga kå rå gama na ndungata cia ngai make kä gongona no nä kå rä arä a mamathå kagia ngoro må thenya wa må thä we å ngä kaigua thä iniä wa ngoro yaku nä å gwaka kä gongona rå gama noguo å raigua ti kå ringä rä rio no thä iniä waku nä waiguä ka kana nä waiguithä ka niä nä ngwaka kä gongona atä nä kå rä andå marä na ngoro cia kå hä a hä a mendaga gwä ka wega ona arä a othe marä na maroho megwä tä kä ra å ndå å cio magä twara indo cia kå rutä rwo Jehova cia wä ra wa hema ya gå tå nganwo atä arä a marä na ngoro cigwä tä kä ra
tondu ni kuri na ngoro cia uregani no ni kuri aria mai na ngoro cigwitikira na kire gikahonia bururi uyu na ni njugite kaingi ni kuhandu magongona na ni ndaugire toni ni kuri na thinjiri ngai makwarahuka make igongona na dinari uhoro wa dini tondu toni ngoka kigongona ni kuri andu ngai akwarahura make igongona tondu nigetha bururi uyu hona ni urabatara kuhandu igongona nyingi tondu aria mathahirio bururi uyu mahandire igongona kundu guothe uguo ni turabatara kuhanda igongona nigetha tutorie kigongona kiria kiarehirwo thiini wa bururi uyu na kihandetwo kundu gutiganite naguo madiko maruga aria mai na ngoro cia gwitikira ni metikirire gutwara indo iria ciathanitwo ni ngai cia kurutira cia hema ya gitungano nigetha kigongona kiambie gwakwo na muthingi wa ngai naguo madiko ma ngai maugaga ati hekaru iria ya mbere ri neone ino ya marigiririo neonekire ina riri gukira hekaru iria ya mbere kwagia na kigongona thiini wa bururi wa Kenya na idariti uhoro ucio ringi gwakwo kigongona kia ungai na gia kona mitaratara na mithingi ya ungai mandiko maugire gia kona andu ohegereru aria mateithitio wirainio ucio andu macoke mehumbe nguo iria ciama cia uthinjiri ngai matigane na nguo ici cia uroma icio ni imatete mehumbe nguo iria cia uthinjiri iria ciama ciandikitwo thiini wa mandiko tondu uguo tiguo andu mekaga kwari kigo ko kigongona kuhandwo kibebero kia ungai na reke ngwire ba masina ndiari kuo matuko macio andu aya ri maitha macio ndirakora mari mutitu ri ni moi ni kwari gwako kigongona na mahande bendera iria matamenyaga kwari ti uhoro wa kibebero kiria andu aingi matari mamenya umuthi kiari kihandwo kihana atia no ndakwira mahuthiraga ungai hindi iria andu maumire mutitu mayuka makigeria gwika uria ngai wamatuire tathanite ngai amatuire isiraeli aria matathiaga maturaga mathiururukaga na niki wonaga kuma hindi iyo andu meyurie kuma riu twina miaka 60 ya wiyathi niki giatumire kwage gwakwo kigongona niki giatumire kwage kurutwo magongona ma gucokia ngatho andu ni mendie guthii na mithiire yao na andu makenjia guka na makiruta na kirira kiria gitagiriire ngai akihinga maturaga mathiururukaga tore isiraeli mathiururukaga nginya hindi iria magetikire gucoka magomoni-ini ma njira ngai amahingurire manjie guthii ona cia mawira mothe maria mamikoni ona undu wa nguo iria nyamure nao magithii ho othe arume ona andu a nja o aria othe mari na ngoro igwitikira undu ucio gutirĩ mundu ugiritie gwaka kigongona asironga asi wina ngoro ya gwitikira gwaka kigongona uria ngai wa matu ni athanite mathiria rume na andu a nja mathiĩ magakĩre ngai wao kigongona aria mari na ngoro cia gwitikira nao magĩtwara mĩthemba ya bini ng'emie ona icũhĩ cia matũ na icũhĩ cia ciara iria cia gwĩkĩra marũri ona ituro ona mathaga ma mĩthemba yothe ya thahabu ũguo nĩguo andũ othe o mũndũ o mũndũ ũrĩa warĩ na thahabu ĩngĩrutĩka arutĩire Jehova kĩndũ gĩa thahabu andũ ũcio nĩ merutĩire gwaka makĩruta nginya indo iria ciarĩ mĩĩrĩ yao tondũ andũ ũcio mekĩraga indo cia thahabu makĩruta bini makĩruta ituro cio cia matũ makĩruta thahabu iria marĩ nacio ithiĩ itwekio ithondeke nyũmba ya ngai ĩthakare mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ngwenda kwĩra andũ aya ndanoka haha ngamwĩra ngai wa matu-inĩ ananjarĩria na niĩ ti hĩndĩ ndarĩrio ndarĩrio tene mũno ũhoro wa gwakĩra ngai kĩgongona maũndũ mothe ngai akwarĩria nĩ marĩ mũtaratara nĩ werũ wakĩre ngai kĩgongona ndũngiumĩra o ũguo thiĩ ũgakĩre ngai kĩgongona ũhoro ndahetwo twendi na kũu twendi thatini no nĩ ndetagĩrĩra ngai wa matu-inĩ anjĩra rĩu nĩ hĩndĩ ya kũnjakĩra ona Daudi erwo ndagwakĩra ngai kĩgongona we nĩ acaririe indo cia kĩgongona agĩciiga Solomoni nake agĩũka ndaingĩrire ũthamaki-inĩ akĩire ngai kĩgongona nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiguaga rĩu nĩ ihinda rĩa kũnjakĩra kĩgongona mandĩko marauga andũ acio rĩ magĩkorwo na ngoro cia gwĩtĩkĩra na nĩ njũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ cia na nja nĩ kũrĩ arĩa ngai wa matu-inĩ akũhe ngoro cia gwĩtĩkĩra ti tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio ti tondũ wa kũigua ngĩhunjia no nĩ kũrĩ arĩa ngai wa matu-inĩ akũhe ngoro cia gwĩtĩkĩra acio nĩ marehire indo ciao cia thahabu ithondeke nyũmba ya ngai na nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ngũkwĩra
hedira kigogona kega igi yake kali nikuri mahundu mageki ka hedira twaka kigogona tucuri yake fefero nikuri mirimu baba se iroragwo thini wa bururi wa Kenya na thecia naja tondu ngaida ka honia onduriri iria ci thini wa bururi wa Kenya tondu kigogona giake ka nigukagia no honio thini wa kigogona kiu adore makauma kuraya ona thungu ni makahonagira kigogona ini kiu tondu nikuri mirimu ngai akama honia akama honia niki tondu na athinjiri aria magako thini wa kigogona kiu ngai wa matu ni agatuma marutane na marute nduriri macicokaniri na macirute mithire na mikarire ya Isiraeli na hedo ne makagwatiza ni na maciarithanio na ciana cia kirathimo uguo ni gugakorwo no honio ukoneka thini wa kigogona undu ucio ngi ni ati bururi tondu ku kigogona ini ni ku bururi uhoyagira riria kwaga thayo thini wa bururi wa Kenya ni gukagia na thayo na ndu matikora ringi tondu thini wa kigogona ngai ni agaikurukagia ndumiriri akihuthira anabii yake teri wa bururi wa Kenya ni ndui wina magogona maingi na wina irumi ona ndu ngai mena irumi na mahundu maingi kigogona nikio gigatucokia kuri ngai na ithu twitikire kuruta na mitugo iria yagiriire ya kigogona nigetha ngai wa matuini etikire guthamaka na ni ndauga ni kuri andu magwakira ngai kigogona na undu wa kuigua ngoro ciao ni iretikira ngai wa matuini ni akamahonia ni tondu wa gwakira ngai kigogona ngai ni agatura aririkanite nyumba ciao tondu the moment kigogona we mwenyewe warehe thahabu kana fedha ri ngai ni agatura ariririe nyumba yaku tondu kigogona kiu ni gigakwaririria ithuĩ tũhotagwo mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na kĩgogona gĩtwaragĩrĩria ũkoraga gwekĩka kahũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ngai ayo ũkakorora kĩrĩa kĩrakwarĩrĩria rĩ akoraga njukũ na rũmena na kwarĩrĩra andũ arĩa angĩ na mbara icio itingĩtũma ũririkanwo hana arambataga ciro tondũ nĩ kũrarĩ na kĩgongona kĩrarĩ gĩtĩkĩrĩku nĩ Jehova arutĩra magongona-inĩ ciro nĩ metĩkĩrĩkaga Solomoni arutĩire kĩgongona gĩake Gibioni kũu nĩ kwarĩ na kĩgongona gĩetĩkĩrĩkĩte nĩ ngai magongona macio ngai akĩmetĩkĩra agĩikũrũka akĩaria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngai wa matu-inĩ atũteithie gwakĩra ngai kĩgongona na tũhande kĩbebero ũthamaki wa ngai wanjie gwathana thĩinĩ wa tĩri wa bũrũri wa Kenya na hĩndĩ ĩyo mahũndũ nĩ marĩhonaga ngai wa matu-inĩ amũrathime na amwĩke wega kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũandastandaga ndũmĩrĩri ĩrĩa njaragia na arĩa makoragwo na tacuici ngai wa matu-inĩ amũheage kũmenya no nĩ njũĩ kũgĩe mbara kana kũgĩe mahũndũ marĩa mothe ma kũgĩa nĩ tũgwakĩra ngai witũ kĩgongona gũrĩkie na ndũmĩrĩri yarĩtio nĩ Daudi augire imone ciake itikona toro nginya hĩndĩ ĩrĩa agakĩra Jehova ngai wa matu-inĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mbara Daudi atarithĩtie Isiraeli against wendi wa ngai ngai oke aikũrũkire akĩũraga andũ ngiri mĩrongo mũgwanja kĩrĩa gĩatũmire marakara ma ngai mahorere Daudi athiire akĩgũrĩra ngai mũgũnda wa kũmwakĩra kĩgongona ngai akĩhorera ing'ũki mĩrimũ na mahũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no mahorere tũngĩgũrĩra Jehova ngai wa matu-inĩ kĩrĩa tũmwakĩre kĩgongona kĩgongona nĩ gĩtũmaga ũũru ũrĩa ngai wa matu-inĩ abangĩte ũhũndũke nĩ gĩtũmaga marakara make manyihanyihe na atige kũnina andũ hĩndĩ ĩrĩa akĩrwo kĩgongona Daudi agũra kũrĩa kwa mũndũ wetagwo Arauna hĩndĩ ĩrĩa agũrire mũgũnda kũu wagwakĩra ngai kĩgongona ngai no gũcoka acokire rekei tũrutĩre Jehova ngai wa matu-inĩ magongona mena thogora marakara ma ngai nĩ mekũnyihanyiha gĩkũyũ niĩ nguga mendane tondũ matiendanĩte nĩ ũrona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maragayũkana gĩkũyũ makaruma gĩkũyũ wenzao ta ũrĩa wonire hĩndĩ ya gĩthurano mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Rigathĩ Gachagua rĩrĩa anyitire ũtongoria nĩ ariganĩirwo akĩruma gĩkũyũ mwenzake no Kalenjin itiarumanire Mbaruhia itiarumanire Njaruo itiarumanire gĩkũyũ gitũ ithu nĩ ithu twacambanagĩria kĩharo-inĩ kĩrĩa kwonayanagwo thamaki makĩruma na owene tondũ gĩkũyũ matiendanĩte akĩhũthĩrwo nĩ ndũrĩrĩ kũruma mũgĩkũyũ mwenzake noguo nĩguo gĩkũyũ tũtũire nginya mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũcokie wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria rekei twendane nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũkoroku nĩ twendete mũno gũkinya hau igũrũ no tũtiendaga kũpushi mũndũ ũyũ ũngĩ akinya hau igũrũ to nginya akorwo nĩ niĩ
no na mundu ucio ngina ndimwe akinyere fo iria ndi kirathimo kionekaga na njire kuraganagirwo uthamaki thiini wa bururi wa gikuyu tondu mundu wothe augaga ni working pain no gutire motingi karathe macokanirira maugia ati riri tukuruta king pain yumwe tumupushi nigetha aikarire gitigio uthamaki nduri ni njugi gutukira noguo niguo nguga muthenya wa muthi ithwe ni ithwe turaganaga tukihuranaga no ri ni mamenyaga ucio woyo uthamaki no witu akaitu mu support togo pastor Moi George wake gona kia matigari na baba yako yathimu kwa mundu ngenda kwaria na nie 0715 102 8034 0715 102 8034 ndi na mutambo wa YouTube weta kwa pastor Moi George yes hamo na mutambo yo wa Bamasi to support inadira go subscribe na go view na go share na ga iwa mutini ari murathimaga niguo ni mutini na ndo wa mwathani tuna ne thini wa video yake asante sana ngayaro kuragima pastor Moi ni twakene tondo akahinda kau waria na nikyo dakira he mundu irigite kwaria kau gati na ba mase ndu ragi ciuria nie jaga kuria ciuria ta ndo wa riri kuri ndumiri ukaga ukamba gukira na ndira mandikire hindi ngi thini wa mitabo ndira mera ati ni wega gucokagia moko na thutha ukaigua tondu kimenyu munda tugulaga so gathikiriria ukaigua na maundu macio mothe ngai tondu no ari tukinyaniria matuko makinye matuko makomane na maria mangi ithu tukuhoya ngai atiriri maundu maria mothe ka ndumi ile ciothe ikoyo tuikireke yuthi ni wa mitabo eno ikinyanire tukionaga na niguo ritwa ria ngai rigocagwo na rikumagio koguo agikuyo kuria guothe muri muri gukuhe kana kuraya reke tuitikire kwendana reke tutige gutiana wa gutiwa tiyo na wa gwikirwa kirirwo na waria mari iguru matia aria mari thi na ithu turithi tuitikire gutiya andu aria mari iguru tukimenyaga atiriri maundu maria mothe tuikaga ri ni beko tuhandaga na mujo muno tukagetha so kaza tigo tuika andu aguthekagirirwo ni kabira iria ingi guthekagirirwo gikuyu na ni urona thiku ici kahire ni gatura ka video na pastor Moi tatathiwa nini ni ukuigwa gikuyu gikuyu na muini umwe ni akinyine handu akiuga ati na ndicio gwiterete kuhuthira muno mugikuyu ariaga mugikuyu muini ariaga ya muini muhunjia ariaga muhunjia tondu twanona pastor Moi na ndigiconoka ngiuga uguo ukona tondu pastor Moi ni aria ke nguhuthira tondu uri haha na ndi ba mase mwena uri ungi ni ndenda gukira na ngauga nginya ndumiriri icio bla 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 uguo uguo maundu macio no tumona na tikabire ngiukaga no ithwe agikuyu kiuria ni atiriri kiuria kiuria ni pastor Moi kai mundu uri wa turogiria rihetwo wega twina mandu tiri aloge no mani atiriri maundu kana ciiko iria tureka nicio iratu alira wekora thino wa maundu mama so ngai aramurathima na mwikega nginya muthenya turicamani tuthi na pena kwani na pastor Moi ririkanagai mundu murathime akoragwa hano ta inywe God bless you.